Hiyo ni bacteria hiyo by the way. Githĩ-inĩ gĩa Karia-inĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kuarĩmia kahũa kuma ithĩ ithatũ kĩa ngũkũ Mathare-inĩ na Karia-inĩ rungu rwa thati ya Thanga-inĩ matũnganĩte magĩteta nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia arĩmi. Viongozi wetu mlituahidi wakati mlikuwa mnatuitisha kula kwa kwamba mkipata lazima mtakuja na nyinyi mtukubuke. Tulikuwa tunataka kujua hawa watu wenye tumechagua huku kwa hii society yetu ni kitu gani kinawafanya tukiwaita mkutano wanakataa kukuja. Kazi yetu ya ukulima wa kahawa imedhalilishwa na wizi ambao umetapakaa kila mahali katika hizi sehemu na hizi sehemu za factory zetu. Arĩmi aya nĩ marutĩte mĩkana ya kũmunya kahũa kao na kwambĩrĩria ũrĩmi wa indo ingĩ angĩkorwo makaya mao matikũrũmbũiyo. Nĩtwetekanĩria kwa maũndũ maitũ matikũrũmbũiyo no tũkamunyire. Kũrũmĩrĩra kĩrĩa maugĩte nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia arĩmi nĩ marendekithia kwĩrũgamĩrĩra marĩ ithĩ ithatũ gatagatĩ-inĩ ka inyanya iria irĩ thothaitĩ-inĩ ya Thanga-inĩ. Mwena ũmwe wa ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩyo makĩria na ithuĩ na njĩra ya thimũ nĩ ũreganĩte na ũhoro wa gũkorwo nĩ ũhũthĩrĩte mbeca ũru na kuga atĩ ĩno nĩ njama ĩthaganĩtio nĩ andũ marĩ na ithĩ icio kĩũmbe na muoroto wa kwenyenya thothaitĩ ng'ima. Mwangi wa Iria, Senator Kang'ata na MCA Kairo hata kuanzia chief kwenda juu wajue saa kahawa tunang'oa. Baada ya kuwa sisi tumewauliza pesa hizi zote tunakatwa zimetimia hata milioni 50 na tukaambiwa kuna wafanyikazi wanalipwa na tukasema tutawalipa na tukakatwa, tukahesabu tukaona katika milioni hizo 50 tukiondoa milioni 25 mpaka wa sasa bado kunalipwa hizo pesa, hatujui ni nani ulipwa hizo pesa, bado tunadaiwa kwamba tuna madeni ya kulipa. Hivyo kama hawataangalia mambo ya kahawa tutaikata tushome makaa. Marauga mathabu mao matiraingĩrana na kĩrĩa kĩmararakĩte makĩria nĩ kuona atĩ gũtirĩ mũtongoria no ũmwe wĩkinyirie gĩikaro-inĩ kĩu ona thutha wao kwandĩkĩrwo marũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Munene.